Aikari a Kagongo na matura maria marigicĩirie wodi-inĩ ya Kĩruũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya matũire mohaga thabarĩ ndaya gũcaria motungata ma ũrigitani, kuona gũtikoragwo na thibitarĩ hakuhĩ, na kumana na heho nyingĩ matũra-inĩ maya mũingĩ nĩ ũnyitũkagio nĩ mĩrimũ ngũrani mahinda kwa mahinda. Mĩaka 12 mĩthiru ũrĩa warĩ mũmbunge gũkũ nĩambĩrĩirie mwako wa thibitarĩ ũyũ na ndũigana kũrĩka kuma hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ ũrĩkĩtio nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Mũrang'a na ũkahingũrwo, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Nĩ gũteithia andũ aingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ inene na nĩ rĩariĩ, ciana ciakorwo nĩ atumia marathiaga kũraihu thĩinĩ wa mataneti, na rĩu nĩ tuona magokaga haha hakuhĩ ciana, nĩ tũratwaraga wakorwo nĩ kiriniki kũndũ kũraihu, na rĩu ithaa rĩrĩ nĩ tuona ciana citũ tũtigathiaga tũkareaga o haha. Athiaga Wanjerere no rĩu nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno gũtũkuhĩrĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra, gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata augĩte kuma ambĩrĩrie mũbango wa Kang'ata Care, andũ aingĩ nĩ marathiĩ thibitarĩ-inĩ ya Mũrang'a level 5 na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene, na ũguo matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gwaka na kwarahũra thibitarĩ nini matũra-inĩ. Na mahota kuona equipment, twamahe nginya nurse, twamahe rĩu kila kĩndũ kĩa jamii, na rĩu nĩ kwanja gũtreat itũra rĩrĩ. Mũno mũno tukona na atumia aya arĩtu maraga gwa gũthiĩ ciana magaga gwa gũtwara clinic, no rĩu twĩna thibitarĩ nĩ makuhĩrĩirie haha 100% sure atĩ nĩ marehaga ciana ciao. Na kuona gũkũ Mathioya gũtikoragwo thibitarĩ mũnene wa thirikari, thirikari ya kaũntĩ nĩ ĩraka thibitarĩ wa Nyakĩanga level 4 ũrĩa kũringana na gavana Kang'ata ũkirie kũrĩka. Matwarehe kandi ya Kang'ata Care arĩa mathiaga thibitarĩ ya Mũrang'a nĩ mandambũrire na tũgacitrĩnĩka mũno. Per day mbere monaga arwaru 700, Kang'ata Care yona yoka rĩu andũ makoragwo na 1,500 na hĩndĩ ĩyo clinic officers arĩa maramona no atano peke. So tũngĩhota gũthondeka facilities cia icagi-inĩ tũkũnyihanyihia pressure. Ĩno nĩ dispensary gatagatĩ ga 15 iria tũkoretwo twakĩte kuma twaheirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio, na nĩ tũthiĩte na mbere na gũthiĩ tũkĩongagĩrĩra health centers cia level 4 nĩcio every sub county hospital nĩ tũrathiĩ na mbere na gũciaka, na tũgaka ĩngĩ nene ĩ harĩa mwena wa Makĩnji ya level 5. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagongo, Mathioya, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.